Mũtambarũko-inĩ wa kuma Gatunyu gũthiĩ Mabanda gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga nĩkuo hagũkuo ũgitĩri wĩhĩrĩirie matũũra-inĩ ta Nganga-inĩ, Gatunyu na Kou. Gĩko gĩa ica ikuhĩ arĩ kũragwo gwa Peter Ngũgĩ kana Mũnjoni ũrĩa ũrarĩ makanika mũndũrũme wa mĩaka 49 ũrĩa ũroragirwo akĩinũka mwena wa Kou na njĩra ya kũhũrwo na mũtĩ. Twamenya atĩ hena mwanake ũngĩ ningĩ ũroragirwo harĩa barabara ya rami na ndathikĩtwo agathikwo mũthenya wa keri. Tukoria atĩrĩrĩ, tondũ mwanake ũcio nĩ aroragirwo rĩ na gũtirĩ ũndũ tũmenyete wake rĩ, na rĩu nake nĩ oragwo akiuma wĩra kũrĩa athũkũmaga rĩ, na twamũkora areketio mũtaro ta ngunia ya makara ĩremete gũkuĩka rĩ, kũrathiĩ atĩa? Na mũtĩ ũrĩa ũrumĩtie mwana ũyũ rĩ nĩkĩ gũgĩtunyagwo? Ruo rũrũ nĩ rũtũrĩire mũno. Koguo ta ithuĩ ta bamĩrĩ twĩna ruo runene mũno na twĩna thĩna mũingĩ mũno tondũ wa mwanake ũcio. Tondũ mwanake ũcio rĩ ndarĩ mũndũ ekaga ũru, we athiaga agathũkũma indo ciake. No indo ciake anagĩthũkũma, ithe ndwakĩona agĩcirĩo na thĩna. Ndeka mũthiarĩ, ithe ndũgũkĩona nĩ gũkĩrutwo muoyo. Koguo twĩna thĩna mũingĩ mũno, njũragano ĩyo nĩ ingĩhĩte mũno. Ũhoro ũrĩa aikari marakuruhania na ũnyui wa ndawa cia kũrebia na makĩria njohi cia ibango iria marauga irugagĩrwo handũ hoĩkaine ta Shakahola gũkũ Gatunyu. Haha borithi na rũhonge rwa wathani wa matũũra mwena ũyũ makĩorotwo. Tũraiga gũkũ tũtirĩ nginya na ũgitĩri tondũ na haha harendio njohi Shakahola ĩno, thigari ici noho cio ciragĩra mahaki ha ciragĩra mahaki o handũ hau. Ũguo thigari tũracieterera citũrinde nacio nĩcio ciratwendia kũrĩ mũingĩ tondũ rĩrĩa mũndũ agire mbeca cia njohi ekũbindwo athiĩ ahũre nginya mũndũ tocio nĩgetha oke amũtunye kana oke akore nginya wĩiyĩte ngũkũ yaku akoya nĩgetha endie athiĩ anyue. Na thigari makorobia tũtiendagia gũkũ nĩ kũiywo, bangi cihũrĩte gũkũ nginya marigũ gũtemwo. Ũguo ona borithi cia no twende thirikari ĩtũhererie borithi cia haha, tũreherwo borithi ingĩ, twehererio thirikari ĩno tũreherwo ĩngĩ tondũ nĩ macoyanire na icia gũkũ, nĩo matũreragĩra nginya ici gũkũ na njohi. Na haha itherũ handũ hetagwo na haha kĩrĩa njigua hagetwo kĩ he ũndũ haretwo Shakahola na haha ũguo nĩho ciana citũ irathirĩra, athuri aitũ nĩkuo marathirĩra, ona ingĩ matigũraga mĩtu. Rĩu na ciana nyingĩ irathiĩ njaga mena mathĩna maingĩ mũno. Koguo na hau haretwo Shakahola rĩ, Shakahola angĩkorwo nĩ ĩraninira andũ aingĩ ona Shakahola ĩyo nĩ ĩgĩthire, njohi ĩthire, ciana citũ irathirĩra naha, njohi na bangi na ũici, maũndũ macio mekuo maingĩ mũno. Ritana rĩa aikari gũkũ nĩ atĩ borithi o hamwe na honge cia wathani makorwo makĩruta magũrũ ngonia nĩguo ũgitĩri mwena ũyũ ũkorwo ũkĩgacĩrithio. Ngiribotera Inooro TV kuma Gatanga mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.